arire iratacukia ikinya rikiriko gutigirira ati ciiko ici ni ciakorwo ikirigererio na ningi andu a nyumba ri nio marateithiriria gutheremia maundu maya kana ciiko ici. No mbere ya turikire thiini wa ndereti iyo nitugukorwo na mawakiri eri Karo Maina Kungo oro hamwe na Kiroko Ndegwa aria megututeithiriria gutaukwo mawatho maria mathirigicĩirie maundu maya mothe na ni mitaratara iriku ibatie kwarirwo kung'ethanira na ndeto ino. Mbere ya turikire ndereti ino ri reke tumurike riboti ihariirio ni Wangui wa Mwiruri igie ndeto ino. Mwaka-inĩ wa 2023 riboti 5,800 cia ũhahami wa ciana nĩcio ciandĩkithirio na mberia yongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 6 kuma mwaka wa 2022 no na gũtuĩka namba ya riboti ici kaunti-inĩ cia Mount Kenya itikũrĩkanĩte wega. Riboti cia borithi ironania kwambatĩra gwa ciĩko ici uyu ari ugwati ũkũrĩire gĩcigo gĩkĩ maitho. Mwana wa ica ikuhĩ kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ Tamara Kabura kuma kaunti-inĩ ya Nyeri gĩcagi-inĩ kĩa Wĩtemere ũrĩa wamũtũngirie ngero ĩno gũkĩrĩkana amũhahamire akĩmũruta muoyo na thutha ũcio akĩmũthika rungu rwa ũrĩrĩ wake, gĩko kĩrĩa kĩarurumũrire marakara kuma kũrĩ mũingĩ. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ mwĩrĩ wa Elizabeth wa Maitha wa mĩaka 7 kuma Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a wonekanire ndemu-inĩ ya Maragwa taũni oragĩtwo thutha wake kũnyamario kĩmwĩrĩ. Mwĩrĩ wake ndũranyuĩte maĩ kũringana na ngothi yake ndĩranyuĩte maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nda yake ararĩ sawa. Mwana ũyũ no kĩmũrora nĩ ũronaga mwana ũyũ aikirio gĩthima kĩroko. Rĩu kĩũria yakwa nĩ thirikari ya Maragwa no tũhoe tu tũteithĩrĩrio tuma aya maratwĩkĩra ciana nĩ tondũ tũkĩrĩ anini rĩ ciana citũ tũkũrerera kũ. Arũme arĩa mararuta wĩra ũcio rĩ nĩ mũndũrũme ũtareyagĩa mwana kanĩkĩ, tondũ nĩ ũru mũno mũndũ kũnũhĩra mũndũ mwana mundu tariyagĩa mwana gũtirĩ ũndũ oĩ. Mwana wa kahĩ onake akĩonekana gũkorwo arĩ hatĩka-inĩ mwambĩrĩrio-inĩ wa mweri ũyũ. Mũndũrũme ũrĩa ũrarĩ mũnini wa Cibũ mwena wa Kamunyũ gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu agĩkuruhanio na kũhahama imwana, no ona mbere ya ũthuthuria wambĩrĩirie wega akĩruta muoyo. Chief akapita na hapa nyuma, tulikonga watatu kwa nyumba nyingine hapa ya mabati. Akaniambia ulitahili wewe kijana. Nikamwambia mimi nishatahili assistant chief. Akaniambia tebu nione. Nikatoa tu kidogo. Ndio ni mkubwa tu, bado ndio nampea heshima ya kwake. Akaanza kunidaradara huko Credit Park. Akaanza kunidaradara. Then akaniambia nigeuke nilale na tumbo. Mimi nikaamka na yeye nikamwambia mimi siwezi fanya hizo tabia venye unataka nifanye, nikamrushanisha mimi nikatoka. Hivyo aciari twina guoya muno ona to mwana wa kahii ona wa kairitu tondu riri ko mwana uyu ari mwana munini angiamuikirie ikonia athia kamutana guku ndaru. Ici no imwe cia riboti iria ciandĩkithĩtio rungu rwa mĩeri 3 mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩgiĩ mbara cia kĩmĩciĩ na ngero iria ikoretwo igĩtũngio atumia na airĩtu Nancy Baraza akiuga mĩtugo ya ũndũire nĩcangĩire hanene kuongerereka gwa ciĩko ici arĩ hamwe na ciana cia tũirĩtu na tũhĩĩ kũnyitwo kĩa hinya. Culture has come out as a strong contributor to gender-based violence, including femicide. All those cases of defilement, of sodomy, of incest, they are going on almost across the country, but reporting is a problem. Rĩu kĩũria arĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩbatiĩ kwarĩrwo nĩguo gũkinyia ciĩko ici mũthia. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwiruri. Ngatho mũno makĩria Wangui wa Mwiruri nĩ gũtũcorera mbica ya ũrĩa maũndũ matariĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ wangweta kaunti 3 ihutĩtio, kaunti ya Nyeri,
Kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kiambu, na icio tu no iria twakorwo tukigweta. Kwina ingĩ rĩngĩ hihi tutoi, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Laikipia, kaunti ya nĩ kũndũ kũingĩ mũno nginya Naikuru hena kaunti tutanagweta hau, na nĩtũramenya kwĩna riboti ciĩkũu. Nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wahu wa Ngugi tũgĩthiaga na mbere. Mũndũ ũcio wakorirwo akĩhahama kairĩtu kau Tamara kuma kaunti ya Nyeri agĩkoraga. Nĩtũgũkorwo tukĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio, ũrĩa andũ marauga, ũrĩa cira ũcio ũrakorirwo ũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiaga na mbere. No tũgũkorwo tukĩmũrĩka riboti kuma kaunti ya Kiambu kũrĩ Mathew Ndung'u atwĩre ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Maya mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha, na mawakiri aitũ rĩ nĩ makorwo magĩkinya. Twĩna wakiri Kĩroko Ndegwa. Good morning. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Ũhoro nĩ Rũirũ kana nĩ? Rũirũ gũtirĩ na ũru. Na kũu no thayũ. Asante sana. Ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Na twĩna wakiri Carol Maina Kung'u. Good morning. Morning. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka gũkũ wa Kameme TV. Ndũkĩgeithie mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe ngiugaga ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ ũndũ wa bata mũno, na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa Kameme kuonania atĩ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo warĩrĩrio makĩria nĩgetha tuone nĩ atĩa ciana cingĩteithĩka. Thengiũ mũno makĩria. Reke twambĩrĩrie nawe wakiri Carol, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩdeal mũno na maũndũ megiĩ cases ici cia ciana gũkorwo ikĩhahamwo, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ndiramenya kana mawatho maitũ rĩ ũguo matariĩ kwa ihinda rĩrĩ rĩ matariĩ atĩa hoka nĩ kũng'ethanĩra na ciĩko ici, tondũ nĩtwamemerekia riboti teno no tũkaigua ũndũ ũyũ nĩ wahanĩka mũthenya wa rũciũ. Mawatho maitũ rĩ nĩ maiganĩte gũkorwo magĩtangĩkĩra macira maya? Mũno mawatho maitũ harĩ Sexual Offences Act nĩ hotete kũrehe provisions cingĩhota kũnyita andũ aya mareka maũndũ maya. No thĩna ũkagĩra atĩ harĩ victims nĩ hinya mũno victim agĩgoka kana kwarĩrĩria ũhoro ũyũ na abuate ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ gũkoragwo na handũ hatiganĩte atĩ cira ũcio ũgĩgakinya mbere nginya ũthire no woe mĩaka mĩingĩ, mwana ũyũ no arakũra, mwana ũyũ no arathiĩ na mbere na maica, na rĩmwe ũgakora family nĩ iraingĩrĩra makenda maiguithanie kando. Koguo maũndũ mamwe ona watho wĩho nĩ tũrona gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ andũ aingĩ nĩ maraingĩrĩra na maũndũ mangĩ magoka magatũma watho ndũrabuatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Wakiri Ndegwa rĩ nĩakorwo wakiri Carol nĩakorwo akiuga ũhoro wĩgiĩ ũthingatithia wa Sexual Offences Act. Na ngwĩciria hau nĩho hena thĩna mũnene, ũkona cira rĩ kuma watwarwo igoti-inĩ rĩ nĩ ũrekururia mũno makĩria. No watho ũyũ rĩ ũthingatithagio atĩa thĩinĩ wa icagi-inĩ tiga mataũni? Icagi-inĩ nĩ ũraruta wĩra icagi-inĩ? Thengio nĩ kĩũria kĩu. Mwĩroreri, ũhoro wĩgiĩ kũhamwo kwĩ mwĩrĩ nĩ ndeto ya wagathoni. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa na kaingĩ ona maũndũ maya mahanĩkaga gatagatĩ wa andũ mena ũrũmwe wa thakame. Andũ wakora mũndũ ũrĩa ũrahahama na kĩmwĩrĩ wakora nginya nĩ mũndũ rĩngĩ is a relative, nĩ mũndũ mũtarainie na thakame cianyu nĩ ihutainie. Rĩu ũgakora nginya family matirenda either nĩ machoose mwena macagũre mwena wa mũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirio kana mũndũ ũrahamana. Na rĩmwe nĩ ũthiĩ ũgakora family ya mũndũ ũyũ wahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ matehotete kĩmbeca, na cira igoti-inĩ ũkoragwo wĩ is a very expensive affair. Nĩ kĩndũ kĩrabatara ngarama. Rĩu ũgakora watho guo wĩ wiki ndũngĩhota gũka kĩndũ gĩtagwo ku implement we mwenyewe. No nginya ithuĩ twĩ andũ kĩũmbe twĩ as a society no nginya tukahota kũnyita itemi ndeto-inĩ ĩyo, tukamenya rĩrĩa wona ndona kwa wakiri gũkĩhĩa gwakwa nĩkuo gũgũcokererwo, kwĩragwo rũitara rũthakagia rwĩ riko. Nĩguo. Carol rĩ hena ũhoro wĩgiĩ wakiri Ndegwa nĩakorwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ
rĩngĩ ũkona family nĩ ciakorwo ikĩoya mwena ũyũ na angĩkorwo nĩ ũrakorirwo ũkĩrũmĩrĩra cira ũcio kana gĩko kĩu gĩatabanirio kũrĩ kairĩtu gaka Tamara mbere ya mwĩkũĩrwo aikĩtio ngono andũ kuma Majengo nĩ mamũtetagĩra nĩ mũndũ witũ hena ũhoro ũcio wa mũndũ witũ nginya rĩmwe ũkonaga atĩrĩrĩ nyina wa mwana rĩ nĩetwo keheri-inĩ ũhoro wa kangaroo courts nĩetwo keheri-inĩ nĩ maiguithania nĩ arĩhwo no hihi nĩ gũbatiĩ gũkorwo na watho atĩ nginya atongoria kana maabithaa matũra-inĩ arĩa mahotithia ciĩko ici tondũ nĩ ta kũhotithia it's like nĩ ta kũ enable ciĩko ici gũthiĩ na mbere hena watho ũbatiĩ gũkorwo ho wa ona gũkorwo makinyitwo makĩholdwo responsible nĩ kũrĩ watho wa gũtũma mũndũ ũrahotithia ũndũ mũru ũthiĩ na mbere akakorwo nĩera obstruction of justice wĩho no rĩu thĩna nĩ atĩ o toguo wakiri auga nĩ atĩrĩrĩ ciana kana ona andũ agima ona maũndũ ta maya mekĩka ma rape kaingĩ ti mũndũ wa kuma na nja ti stranger ũrĩa twĩraga ciana ndũkoe thwiti kuma kwĩ mũndũ ndũkarie na mũndũ ũtoĩ acio moĩ acio no moka mageka ngero ici kũrĩ ciana ici koguo ciana ona nĩ mũndũ moĩ ũkoraga ũguo auga ona no ĩkorwo nĩ ithe no ĩkorwo nĩ mama we nĩ cousin yake nĩ neighbor koguo ona ĩgĩkaumĩra mwana ũcio no ũkore ta ũcio tũrauga Tamara baby Tamara no ĩkorwo nĩ ũndũ wathiĩte na mbere no ndangĩahotire kwaria tondũ nginya makiuga rũgano-inĩ rũu nĩ atĩ ona nĩ ateithagia gwetha mwana ũyũ tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine nĩ family nĩ mũndũ yes nĩ mũndũ nginya ũhetwo nginya gĩtĩo nĩ andũ nĩ oĩkaine nĩ mũndũ wa wĩra kũu beba na mũndũ ũyũ nginya akamateithia gwetha mwana ũrĩa athikĩte kũu gwake koguo ũkoraga ona maũndũ maya mekĩka andũ meragwo ndũgethe kũraihu no hau hakuhĩ no ũgakora atĩ makĩanjia kũgeria gũteithĩrĩria nĩ makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no witũ rĩu tuge ona mũndũ ũyũ matirakĩrĩ na any relationship ya thakame no makona atĩrĩrĩ andũ matikĩaria no rĩu mwana nĩ oragirwo no rĩu no imagine harĩa hakinyaga mwana tuge no wa mĩaka 14 15 kana ena ihu wanjagia kuona mĩario ta ĩyo andũ nĩ marageria mũno makauga rĩu ena mwana reke twarie maybe no athomithie mwana nĩ eke atĩa no ũgakora trauma ĩrĩa ĩna mwana ũyũ nĩ atigwo ũguo nĩ arekererio na agakorwo ona trauma yake ĩgakorwo double tondũ ona ndangĩ trust aciari ake ndangĩ trust andũ arĩa me around mamũteithĩrĩrie tondũ ndarĩ na thauti ta mwana rĩu hau nĩ hena thĩna wakiri Ndegwa hena ũhoro wĩgiĩ arĩa matabanio ciĩko ici kana arĩa magerera maũndũ maya rĩ hagakorwo hena ũhoro wĩgiĩ gũthutũkanio kana stigma nĩ tuona riboti ya Gatundu South ya assistant chief ũrĩa werutire muoyo thutha wa gũkorwo akĩrĩkana nĩ akoretwo akĩhahama akĩnyita kĩa hinya imwana nyinyi minors na nĩ imwana koguo ĩyo nĩ sodomy nĩguo na nĩ tũkoretwo tũkĩona maita maingĩ rĩrĩa imwana ĩkũgerera kana mwana wa kahĩ ekũgerera ciĩko ta ici rĩ hena ũhoro wĩgiĩ gũkorwo akĩaria ndiũĩ kana in your line of work ndũmũhaka ũgwete no hihi wana handle cira wĩgĩmainie na mwana wa kahĩ gũkorwo akĩgerera ndeto ta ĩno na challenge nene yarĩ ĩrĩkũ gũtigĩrĩra hihi nĩ ona kĩhoto okay harĩ wĩra ũrĩa tũrutaga personally ndakora mwana wa mĩaka ũnyihĩrie mĩaka 18 wanagerera gĩko kĩu kĩa sodomy no ndanakorwo ndĩna client ũkĩrĩtie mũndũ mũgima ũkĩrĩtie mĩaka 18 akorwo nĩ ahahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũrũme mwenzake na rĩmwe nginya mũndũ ũcio ekwarĩrio na ndangĩhota gũkũrora nĩ ũndũ nĩ araigua thoni arona kĩndũ gĩtagwo human dignity wa thĩ yake nĩ atuĩkire wa kũhotomio na ngwĩciria twĩta society he bata tũgakorwo tũkĩmenya tũkĩnyita andũ aya tũkamateithĩrĩria tũkamagereria through counseling tukamera ũrĩa gwathire gũtiarĩ mahĩtia maku marĩ mahĩtia ma mũndũ ũrakũgerire ngero
na mau nimo maundu maria ona magiragiriria tuhote gukinyira kihoto kia mundu uyu wahahamwo kimwiri tondu ona guthie kuga gutari mundu rume guthie kuga nie ndi ndagerirwo ngero eno andu nginya megukurigwo kawe wi mundu rume namba cigana ndungirahotire kumutha ngundi kana na it goes both ways no ni miena eri hindi ya kinya mwana wa muiritu kana mutumia ahamwo kimwiri kwiro ugu eri no atuikire metagwo ngacehura no atuikire mu maraya which tutirahota guteithiriria mundu uyu wagia na gathina kau na tukahota guteithiriria riu hindi tutaranyita itemi bare no against ya mundu uyu wahama kimwiri tukoragwo tukinyita mbaru mundu wahama kimwiri kuri handu hatuteithie victim tukateithia perpetrator tondu hindi ria cira wa victim utanaiguika then perpetrator ni agatuika ni ahota guitha kuhotomithia kihoto kana ona agagituika niwe hero. Yeah. Haya, wakiri Karo, I'm sure ona we wana handle cases ici nyingi muno makiria. Challenge yaku ri ndui kana wana handle shira tuge kuma kiambiriria ugakinya muthia na mwana ucio akona kihoto. Tatutaririe challenges iria ikoragwo ho irigicirie maundu mothe nginya mwana ucio kana uria wanyitwo kia hinya gukorwo akiona kihoto nginya family yake gukorwo akiona kihoto. Nigoretwo servite in the LSK Thika chapter as a pro bono committee member. Kuguo committee ya pro bono hari magoti mothe ni kuri committee teyo iteithagiriria kuheana macira maria mothe mena ciana citagwo children in need of care and protection. Ciana irabatara kurorwo na ku protectwo ni ciheagwo mawakiri for free, no ti ciana victims. Riu hau niho maybe watho utakinyanirire ku make sure hena mundu uramarora no mwana angenyitwo na cira ta wa capital offenses tuge ni ta robbery violence ni aheagwo wakiri for free. So hari macira macio ri ona muno manyitanaga na maundu maya ma uhahami wa ciana tondu mwana uyu akirehwo ona igoti-ini ona atanakinya police station ni gukorwo na handu hakoragwo na disconnect egutwarwo ku rumande ni rwa andu agima atwarwo he ta mahuthagira ni agakunurwo ugakora mwana ucio ni arehwo ni undu ni eka kaundu no ni athi ahahamwo ni andu aria me ku rumande ru kuguo rindi mwana ucio ni orira tuge tondu ena cira wake umurorete na ningi ena uyu ungi wa kuhahamwo no hari macira maya mangi nyonete ciana ikahahamwo riu ugakorwo wi mwena uyu ungi wa urateithia prosecution. Prosecution niyo ikoragwo wakiri wa mundu uyu mwana uyu uhahamitwo na family yake na riu rimwe ni twitagwo ta mawakiri ni family ici kurugamirira cira uyu itagwo watching brief tugateithiriria ku make sure cira ni urathie wega tondu rimwe cira no take very long ugakorwo miaka na miaka ugetwo igoti-ini ukerwo borithi ndari ho the ucio IO etagwo inspector ndari ho uria wagirirwo kuheana rugano rwake no rekite investigating officer ndari ho ugakora rimwe igoti so ukiuga ndari ho ri uramin ndangijia kana mukerwo anga ni athamirio kuguo station iyo no muhaka irehe mundu ungi na mundu ucio aheo fairo agoka ungi yani family ino ingiaga wakiri ungi ura watch brief guteithiriria prosecution cira ucio no wikare muno riu hau niho wonaga na rimwe ukona hari undu andu matara ririkana gwika tari mwana ungimenya ni ahahamwo undu wa mbere atanethamba ni wega mumutware thibitari athi ekwo counseling na ningi ekwo tests nigetha moe sample mangihota kunyitithania DNA ya mundu uyu wa giko giki nigetha in the future angimenyekana no ko ni mundu wikaine
nä iramå connect direct koguo nä meragwo mwana ona må ndå må gima angä kwo gä ko ta gä kä nä wega athiä thibitarä atanethamba nä getha ekwo that DNA testing ekwo sampling irutwo igwo nigetha kungikona onoko ndoikaine ni undu ungimunyitithania na tariu mundu uyu wa Nyeri Baby Tamara aronekanire na turamenya uma ni undu ni kurari na CCTV yaonanirie mundu uyu na mwana uyu muthenya ucio so ugakora rimwe kungiaga maundu ni kunidagwo kindu gitagwo certificate of electronic evidence riu maundu ta macio cira no urehwo murehe CCTV yo evidence no mutirehete kindu ta kiu certificate cira no urire kuguo ni gukorwo na tumahitia twikikaga tungituma kwage justice ya mundu uyu ni tondu mwina ni mumuonete ni oikaine no na tari haha Tamara ndariho ni athiite kuguo ndangiuga ni uyu na rimwe macira maya ni mendaga mundu akauga mundu uria wekire ni uyu kuguo thaa ici tondu turarely na CCTV no certificate no mwaka family ka make sure ni yonekana na iho ate cira ndungiteo thutha wa miaka igana na ati ni ateo tondu gutia prosecution ni ariganirwo kuruta certificate so tondu tatu ni wega ona prosecution ni kiruta wira wao family gakorwo na information uria mangiteithiriria cira uyu thi na ihenya wakiri Kiroko Ndegwa ri hena horo wigie na ni ngwendete kwaria horo ucio muno na ringi uyu ni undu nginya muciari atangiciria kana ringi atangiririkana tuge undu uyu ni wahanikira mwana waku na mwana waku muoyo uhoro wigie gwithamba guthambia mwana ucio uhoro wigie hena maundu mangi ungititirithia wakiri Karo ni akorwo akiuga uhoro wigie gwithamba mwana ndafatie kana ndufatie ungigerera giko ta ki wi mwana kana wi mundu mugima ndufatie for how long ufatie gukorwo ugikinya thutha wa giko kiu ri ufatie gwikinyia thibitari na thutha ucio cecen ya borithi tatutaririe mutaratara uria mundu afatie kugerera this has happened of course ni turamenya kimeciria ri nduri sawa no turageria gutigirira atiriri uria watabania giko giki ri ni anyitwo tatutaririe ikinya kwa ikinya thengi ni kiuria kiu na otogu wakiriuga hindi ria mundu athie hindi watuika no hahamo kimwiri mundu ringi ni kuigua ena giko kaigua ona tita mundu ndari na mundu ucio mundu wake ni wehera na riu instinct ciaku cia bao kwira thie wiyoge na kwa undu kau ga kwiyoga ni keheragia kindu gitagwo evidence ira itagwo the scientific evidence iria tariu mundu ni akorwa na DNA yake riu undu wa mbere wagirwo guthie aiko he mundu aiko giko gikigekika wi handu of course gwikika handu hatari na andu wathie hindi ria hari ungihoka gukorwo wina uteithio wone uteithio ni wagirirwo gutengera ni wagirirwo gutwarwo thibitari kwi maundu mangi maingi tiga o kihoto tu taru no ukorwo ni wa gwatio murimu wa mirimu ino yukana kwetukira na njira ya kuonana kimwiri na hena procedures cietagwo post exposure procedures ni wagirwo kuheo dawa icio tariu aiko ni mundu ungihota kuohanda negwo ringi kugiriririo so hena procedures iria mundu wagirwo kwamba guthie thibitari na thibitari ni megukwira kairona tugutritite ni to ni kaundu kara involve borithi ni ugubatara ingi gwithie borithi na thibitari will work in ni mekuko magi-coordinate hamwe undu ucio ngi riu hindi ria wagituika kurigitwo oko ni kindu ni kindu gitagwo first aid and those emergency procedures iria mundu agirwo gukorwo akigerera riu niho mundu ahotaga riu guthie gwibuatiriria aiko uma na nguo ta riu ni tuya mugakora victim wa gender violence
nguo yake atigire muciĩ augire reke ndĩoge nĩguo thiĩ borithi agĩthiĩ akerwo ĩkũ nguo ĩrĩa auma nayo ĩtondũ nginya ona DNA nĩ ĩkũrĩmĩini nguo-inĩ nĩ ũkuonania rĩngĩ hauma na struggle to nguo nĩ ĩterũkangire okorwo nĩ irema nĩ ũkũhota gũthiĩ kũgerera kĩndũ ĩtagwo he form cihũragio citagwo P3 maũndũ mau andũ nĩ makoragwo makĩhũthĩrĩria kana makariganĩrwo maybe out of trauma but mau nĩmo makinya marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũbuatĩrĩra then nĩ wega ona ũkĩriraga na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩ wega ũrie wakiri ũmũrie haha hathiaga atĩa ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ mũingĩ nĩ mũingĩ mũingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aingĩ maratangĩkĩrwo nĩ andũ aya either borithi either DPP nĩ ũgũkora he kaũndũ rĩngĩ we ũhũthĩrĩirie no nĩ kaũndũ very relevant kangĩhota gũteithĩrĩria cira ũyũ ririkana hĩndĩ ĩrĩa gĩko gĩkĩ gĩkĩkaga nduma-inĩ kana handũ keheri-inĩ ũguo ũgũthiĩ ũkore wĩira ũrĩa wĩho nĩ wa ndagĩtarĩ ũrĩa ũthire wa kũrigita na we mwenyewe wahahamwo na kĩndũ gĩtagwo circumstantial evidence circumstantial evidence kuwa nĩ muonekanire hamwe kũronekana nĩ akũhũria kwĩra ũka gwakwa ka tũcemanie handũ fulani okorwo rĩngĩ nĩ mostly maroraga magakeria kũrehe kĩndũ gĩthe circumstances nĩ cia hotithirie we gũkũgĩa na opportunity ya kũhama mũndũ ũyũ kĩmwĩrĩ so he tũndũ ũngĩkorwo ũkĩhũthĩrĩria wĩ ta victim so nĩ wega every time wagerera kaũndũ kau wa mbere nĩ ũgima waku wa mwĩrĩ no nginya ũrigitwo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ kũu thibitarĩ na borithi nĩ mekũhota gũ preserve evidence ona nguo ũrona nĩ nderũkangu mĩtwarĩre borithi then nĩ mekũhota gũ preserve that evidence nĩguo ĩkahota gũthiĩ gũtwarwo ũira igoti-inĩ aya thengiũ mũno wakiri Karore o ta ũrĩa tũĩ nĩ kũrĩ attempted murder no kũrĩ attempted defilement na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ tuge mũndũ nĩ ageria kũnyita kĩa hinya mwana waku ta ũngĩrora rũgano rũu rwa mwena wa Gatũndũ rĩ ũcio mũnini wa Cibũ rĩ hena mwanake kana kamwana kaugire atĩrĩrĩ akĩgeria gwĩka ũũ no ngĩmwĩkania koguo rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndakinyanĩirie gĩko rĩu no kĩwatho rĩ mũndũ ũyũ no ohwo ta tũtarĩrie hĩndĩ ĩrĩa tũkuga attempted defilement kana mũndũ kũgeria kũnyita mwana kĩa hinya nĩ kuga atĩa na kĩoho gĩake kĩhana atĩa kĩwatho attempted defilement rĩ nĩ kuga atĩ nĩ ageretie tiga ũndũ ũtarĩ ho no ũguo wa kuonana kĩmwĩrĩ no all other aspects cia ũndũ ũcio nĩ wahanĩkĩkĩte gwakorwo na kwĩna threat ĩyo ya kũhutania kana gwĩka kĩũndũ ĩkahana mũndũ ũyũ tiga ũndũ wahanĩkire atathire the next step nĩ arĩ nĩguo ũguo nĩguo akinyanĩrie rĩciria rĩu rĩũru rĩu ũgakora the same evidence ĩngĩ need kũmũnyitithia nĩ atĩ mũndũ ũcio warĩ ũhahamwo no mũhaka amenye auge nĩ ũyũ amũmenyithanie auge identify the perpetrator auge nĩ ng'ania ekire na ekire ti atĩ nĩ kwĩrwo kana ndeciririe ndiamuonire wega kana ekĩrĩte kĩgoti kĩa braki no ngana nĩ ũrĩa no mũhaka amenye nĩ ng'ania na amenye nĩ ũyũ na nĩ ũyũ tondũ rĩmwe no ũkorwo o ũguo twauga nĩ andũ moyaine no akorwo andũmĩte iria arabu akĩnjĩra nyingire gwake akĩnjĩkĩ akamenya no amũ identify nĩ ũyũ arabu bado the same issues cia nĩ evidence ĩrĩkũ ĩngĩ ũguo arauga maybe nĩ kwarĩ na struggle tarĩu mwana ũcio akĩaria agĩtarũra nguo kana kĩndũ akĩmũringa akĩũra kana kaũndũ ta kau na mũndũ agakorwo mwana ũcio no amenye nĩ ng'ania na ti ũngĩ na ti kwĩrwo na ti kũigua so nĩ ũkoraga kĩoho kĩa attempted defilement no the same na kũ-defile mwana wa mĩaka kuma 15 kuo nĩ mĩaka 10 thengiũ mũno makĩria tũrathiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩko cia ũhami wa ciana
muno makiria gicigo-ini kia Mount Kenya twina wakiri Karo Maina Kungu oro hamwe na Kiroko Ndegwa nio maratuteithiriria gutaukirwo watho urauga atia ni atia tungiika makiria gutigirira ni twagitira ciana citu no tuguthie na mbere kumurika uria maundu mahana thini wa county Wahua Ngugi ni gukorwo agitumenyithia uria maundu maikaire mwena ucio uhoro wigie ndeto eno koguo thie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV no ndirathie na mbere ningi kumurika ndumiriri cianyu nenda-ini citu @Kameme TV Kenya mwena wa Twitter Kameme TV Kenya mwena wa Facebook araniria hamwe na ithwe twire we mwena uriku woni waku ni uriku na hihi no wende kioho kia aria makorwo magitabania ciiko ici gikorwo kiongererwo wendi waku ungikorwo uri uriku kuri aria matabania ciiko ici ri ungiendekithia kioho kia ungikorwo gitari atia kana matashokirio makinya mariku ma kiwatho kuringana nawe thina mbere gutucagura ni turacokereria kahinda gatari kuraya. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Woza moka laiweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumaza keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukainekea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Hwaine waku ukirie kwagirira ona makiria werorere tabarira ya Hũmuka o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaine tukiaraniria na ataramu ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope uteaga kirigiriro no njohi na nyama na imwe ni turamwira ringi nyama ndune nyingi ti njega. Ni ule wona mwanake wa kanitha urenda kuhikia muiritu. Have you ever seen that? Erutanagiria muno ku make sure muiritu ucio every time hell wiha Niwagoire na niguo wariro wanyonagia wendo muingi ngaigua ta ingiguruka wanyonagia wendo switi ngaigua ta ingiguruka Hũmuka hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ gũcanjamũra hwainĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra Hũmuka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ.
Good morning, ngatho hore ngene guthie na mbere gutucagura guku kwa arahukarikira tha guku gwa Kameme TV turathie na mbere kwariria uhoro wigie ndereti irahutia andu aingi muno makiria gicigo kia Mount Kenya kuongerereka kwa uhahami wa ciana ni ndeto yongererekete muno makiria kuringana na uthuthuria. Kaunti cia Mount Kenya ni ihutitio muno makiria Kiambu, Murang'a, Nyeri na nyingi muno makiria na turamurika riu gukoretwo ndakumenyithio uhoro wigie giko kiria giatabanirio kuri kairetu gegwitwo Tamara mwena wa Nyeri kana kaunti ya Nyeri mwena wa Majengo na mwikuirwo uria watabanirie giko giki kana uria urerikana watabanirie giko giki ri ni arakinyirio igotine muthenya wa ira. Ino ni riboti turarumanirana nayo muno makiria kumenya uria maundu meguthie na mbere gutamburuka. Ririkana ni riboti ya rumurire marakara kuma kuri muingi magithie station-ini ya borithi makiuga ni tukwenda kumuruta. Tukorwo tuking'ethanira nake ni undu wa kuraga kairetu gaka na gigathi gukahahama agikoraga na gigathika rungu rwa gitanda giake. Reke tunyitanire na mwandiki witu Wahu wa Ngugi niwe urarumaniririe na riboti iyo atwiri atiriri maundu marataria atia igwoti-ini riera ria muingi rirataria atia andu marauga atia mwena ucio. Wahu geithika rucini rwa umuthi tumenyithie makiria uria maundu matarie ciigie cira uyu wa Tamara. Nĩ ndageithĩka mũno Mubi, ndĩrehoka nawe wĩ mwega, niĩ nĩ njũkĩrire wega na cira wa Tamara no ũrathiĩ na mbere na ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja mwĩrĩ wa baby Tamara nĩ ũkorwo ũgĩkwo postmortem nĩgetha gũgĩkorwo ũkĩ-establish hihi nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ kana wĩna ngurario ingĩ nĩ gũkorwo ũgĩkwo postmortem mathaa-inĩ ma around thaa mũgwanja. No na gũgĩtari ũguo akorwo kĩra mũrori wa Kameme TV Mubi nĩ atĩ mwĩkũĩrwo nĩ akoretwo agĩkinyio igoti-inĩ no ndanatwarwo igoti-inĩ physically tondũ ndĩreciria maabitha a borithi na jaji nĩ maragĩkorirwo kana makĩrora ũrĩa gwatariĩ mũthenya ũcio ũngĩ mbere ya kinyĩtio igoti-inĩ na marakĩona mangĩmũtwara igoti-inĩ physically na agĩkorwo kana nĩ gũgagĩkorwo gũkĩgĩa na ngui na maundu maria mangi na igoti-inĩ gũtikĩhana borithi. Igoti-inĩ no makĩhota kũmũkinyĩra na njĩra njega aragĩkorirwo cira wake ũgĩthikĩrĩrio arĩ online no gũkinyĩria na hau ndũmĩrĩri nĩyo twĩna mwĩkũĩrwo aragĩkorwo jaji agĩkorwo akiuga nĩ magũkorwo magĩcokereria cira ũcio thutha wa ciumia igĩrĩ no kwa ihinda rĩrĩ arĩ rũmande kũrĩa njĩra-inĩ ya Kĩng'ong'o kana nĩ kũigĩtwo. Wona thikũ 14 ciathira nĩ agũgĩkorwo agĩcokio igoti-inĩ no kĩrĩa tũreterera mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ postmortem ĩyo ya baby Tamara ĩgũgĩkorwo ĩgĩkwo mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja nĩgetha gũgĩkorwo gũkĩmenyeka thengia kana oragirwo na njĩra ĩrĩkũ hihi nĩ ngurario irĩkũ arĩ nacio kana aragĩkorirwo agĩkĩrwo. No Mubi kĩrĩa gĩatũmire kũmenyeke mũndũ ũcio nĩwe wĩna baby Tamara nĩ CCTV iria cigĩkoragwo cikĩrĩtwo nyũmba-inĩ itiganĩte akĩoneka mbica-inĩ imwe cia CCTV nĩ akorirwo akĩhĩtũka nake amũnyitĩte guoko baby Tamara aumĩte salon na wona kumania na hau gũtiagĩcokire kuoneka rĩngĩ no nĩ mũtumia ũmwe waugire nĩ agĩkorwo akĩona kanda ĩyo na kana kau na gũkĩoneka kwĩna CCTV na magĩthiĩ gũkĩhoya footage no kumania na hau nĩguo gwakorirwo gũkĩmenyeka nĩwe wĩnake. No mũthenya nĩ akorirwo na akĩũria nyina wa kana kana nĩ konekire. Ũndũ ũcio nĩguo ũragĩkorwo nginya ona ithuĩ gĩgĩtwĩkĩra kĩeha mũno gũkorwo atĩ nĩ aramenya kana nĩ amenyaga kũrĩa mwana ũcio akĩrĩ no nĩwe warĩ wa mbere kana arĩ mbere amwe andũ arĩa matindaga makĩũrĩrĩria hihi kana baby Tamara nĩ akĩonekete. Tũtirakĩmenya hihi endaga atĩa no maũndũ magĩkinyĩte hau Mubi na nĩ riboti ndĩrakorwo ngĩrũmanĩrĩra nayo kwa njĩra ikuhĩ mũno kana na njĩra nene mũno nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩoneka. Ona nyina na cũcũ wa Tamara maroria thirikari mwana tu aheo kĩhoto gĩake. Wona aheo kĩhoto gĩake tondũ mwana wa mĩaka mũgwanja gũkorwo akĩrerwo nĩ mũndũ ũcio nĩ amuonaga nginya agĩkũra kuma arĩ mwana acoke nĩwe ũgũkorwo akĩoya kana agĩka gĩko kĩu kĩa ũnyamũ nĩ ũndũ wa ruo mũno na koguo ona ithuĩ tũrakĩhoya thirikari njirĩre na itigĩrĩre atĩ nĩ makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Mubi.
Gatha muno makiria wahu wa Ngugi wi county ya Nyeri na ni wega muno makiria ni guthie na mbere kurumanirira na riboti iyo na ciro cio muthenya wa ira ni watumenyithia ati muthenya wa umuthi mathaine mathaa mugwanja niguo mwiri wa Tamara ugukorwo ugithuthurio kana kugererio postmortem nigetha gukorwo gukimenyeka maundu maingi muno makiria no tugicoka kuri mawakiri maitu ni maigua wahu uria korwo agitariria hena uhoro wigie CCTV hena maundu maingi muno akorwo akigweta na ngwiciria andu mena marakara maingi muno makiria ndiramenya kana marakara maya nimo megubatarania tuking'ethanira tukihariwe wakiri kiroko hari kung'ethanira na maundu maya tondu andu makirari ni ta ciro cio urathie ukorira uguo andu makariganirwo hihi marakara ma aikaria Nyeri ni mateithitie ciro uyu gukorwo ukionekana torateng'era ni wega mundu uri obitwo kiumbe kiri emotions na ni raite andu kurakara tondu tungiaga marakara no tuko ngurani itu na nyamu ndigwiciria no uria tugubatara twita bururi tukwagwo kuikara thi turore hindi iria wiko wayo ikinai ciiko cia wikinai ciongerereka nituguo gwita kamucemanio tukeira ni maundu mariku twaguo gukorwo tukihingia makarehe kindu na githungu twitaga determined kugiririria ati mundu amenya no eke kindu kiu akamenya he ingika kaundu fulani ri kwina consequences kwina maundu maria mekubuata na hari nie data wakiri he maundu twikaga twita court users etagwo court users committee marakara maya matiagirwo ku express just for the cameras kana social media peke yake cikaro ici cithondekagwo ni magoti citagwo court users committee na ikoragwo court user can be anyone no ikorwo ni mawakiri no ikorwo ni litigants ni magirirwo mundu agathia kaheana mawoni make hindi ya kwagia na wongerereku wa wikinai na wikinai haha ni maundu tari kuhama kimwiri nginya hamwe kuri mwana wa miaka 7 ndeci he bata tukeita kamucemanio tukeira ni ha turegeire na ugikona mundu ureka maundu maria moru ti ati ni kaundu andu ingi aria mekaga maundu maria moru matikaga uguo by accident ni tariu mundu wa kuhama mwana wa miaka 7 kimwiri ni mundu ikarite ithi agabanga ti kindu atikira happenire na by way ya mutino riu ni twaguo gwiciria ni hihi ni andu matari na mental health itari ni andu magurukite ni akiri regereire ni andu mekubatara counseling kana ni what is the root problem ya maundu maya na ndeugo guo tondu nani ndikire o muciari ndigienda kuigua mwana wakwa ni agerera kaundu kau ndi uria ingika ni wega tugeciria tukwigitira atia na kwigitira to njira tu ya marakara tugakorwo twi reactive taruo ukorwo twi proactive tugeciria ni atia tungika tugiriririe kuri guthie guthondeka haria hathuka taguo kugiririria kaundu kau gatigathuke na ndreciria one of the ways ni guthondeka indo ta policies ni wega kinya tugakorwo twina kindu gitagwo he kindu gitagwo nyumba 10 hindi ria mundu na ndirakiuga ndienda gukorwo ndi biased mwena wa gender but ni wega tugakorwo tukimenya mundu tuikaranagia nake kaga atia uthi wakora nginya andu ametagwo repeat offenders ni andu tuikaranagia nao matura-ini tuikaranagia nao buroti-ini na ugakora nginya he mundu no ndarenda kwaria kuri borithi ndarenda gutariria ruhonge rwa honge citu cigi kufuatiriria kihoto na riria mundu ucio arekererio uthi ugakora we uramureraga uramuhithiriire we ni we ahithukira na uguo ni wega ona uhoro wigie kunyita mbaru honge citu cia ukinyaniria wa ihoto niguo ikahota kugiririria naguo we wi muborithi wi hau wareherwo riboti iyo ni wega ukamenyaga nginya honge citu cia intelligence
ni wega tukamenya watwarirwo ndeto yo mundu atige gwiciria na ndiuga ungionera borithi citu tiga gwiciria uria ungithondeka mbeca kumanagia kuri muingi hindi ya wina mucara waheo kaundu kau fuatiriria tondu umuthi ni nie rucio niwe hindi ya mwana ucio anyitwo kia hinya mundu to ucio ringi is managed to get away muthenya ucio ungi ni mwana waku akahithukira niguo wakiri Karore ukiongerera hau ri turaririe horo wigie kuongerereka na ndiramenya kana hihi ni undu ciiko ici ni iramurikwo na ihenya ni undu wa social media koguo maundu magatamba na ihenya ati kuga ati ciiko ici tiahanikaga hau kabere ni social media itumite maundu maya magoka utheri-ini kana ni urona hena undu ungi ucungiriirie ciiko ici gukorwo ikiongerereka na njira nene ndigiuga ni social media undu kuri ni ati maundu maya makoretwo kuo maybe ni turona andu aingi tondu ni monete andu angi makiaria magoka makeyaria tondu ni turona ati before a victim wa giko kia takiu kia uhihinya uhahami wa kimwiri ukoraga mundu uyu akoragwo riria akirite nimo maingi agigakinya ha kwariria mundu ta muciari kana mwarimu kana mundu etikitie Sunday school kana kundu akoragwo akiririirie no tito uyu wa Tamara ni wakiumirira tondu wa already ni mukuo but aria victims aria mario kuo no muthi ona hari aria marona na muciari akamenya nionire kaundu no agikira tondu ni ararigwo atiriri ni ndona maybe ahikire na mwana uyu no ni aramenya mundu uria muhikiire hari undu ekaga no riu akarigwo ngothi ndingicoka mucie haha uyu nowe uratuthukumira na ni ngarera ciana ngirimaga so ugakora ti ati ni undu ti social media iraruta maundu maya ni ati ni gukoretwo na awareness ati andu no marie ni undu urekika kugo no ugakora victims rimwe ni marona I am not alone kugo makakorwo no marie ugakorwo na aciari ni maramenya haha ri hena ugwati reke ndiarie tondu ni nguteithika so rimwe ni undu wa that awareness na ni undu mwega ati andu ni marahota kumenya atiriri giconoko kiu mundu aiguaga angikwo gikota kiu tigi yake mundu uyu wekite ni wagirirwo gukua giconoko kiu so gwiciria ni gukoretwo na a lot of awareness na andu makamenya rights ciao makamenya hena mutaratara ufuatagwo perhaps mutaratara ucio niguo twagiririrwo tumenye atiriri how do we help tari ugona hari children's court edilaga na ciana welfare ya ciana uria cirarorwo ni aciari ni gukoragwo na timelines kesi ikoragwo ati mwana cira wa mwana no muhaka every 14 days wetwo uheo mention date igoti-ini the same way ona makesi ma capital offenses ni gukoragwo na guidelines watho-ini magirirwo matigakorwo maikarite rumande for so long ati cirona nduri wetu no ni turona ati Sexual Offences Act gutire na those guidelines cia kuga atiriri ciro uyu ri ugikambiririo no rike no wagirirwo kuheo timeline nigetha gukonekana hari undu urekika perhaps ni undu thirikari ingirora na judiciary mone atiriri tungiteithia atia victims maundu maya ona nigetha muingi utige kuigua atiriri tuhei mundu uyu tu deal nake tondu inyue judiciary mugikarikia mugatake miakeo no tondu gutire timeline so ni undu mwega kungikona timelines cie watho-ini ati undu uyu no wikike okay wakiri Kiroko Ndegwa ri he undu wakiri Karo auga niguo uhoro wigie mutumia ri ni ahikira muthuri ena mwana na mundurume uyu ri mithiire yake timia woguo muno makiria ndiramenya ka hena I think last week hena rugano rwari ho rugie ni mwihoko Kasarani mwiretu kana kairetu gaka ri gaturite kerite gakira ciana ingi thukuru magithaka ni ndiraigua ruo ciga ciake ciathiri ru ciana ikiona ikimaka ciana imwe ri igithii kira muciari umwe agikorwo curious akiona akimaka mwana ucio ri
acinetwo na maĩ mahiũ na acinetwo nĩ nyina na gĩtũmi gĩa kũmũcina nĩ ageragia kũhitha evidence ya kĩrĩa mũthuri wakoretwo agĩtabania kũrĩ mwana wake. I mean, aciari aya makoragwo na mentality yo ri wita mutumia ri uyu ni mwana waku ni wahikira muthuri wena mwana. I mean, we kimeciria ndureira atiriri priority yaku ibatie gukorwo iri kugitira mwana. I mean, na ni undu wa kimako kinene muno ati muciari uria wa utanahirwo ni Ngai akaheo kanya kau ga kurera mwana ucio ni urahotomithia ihoto ciake. No nyende muno gubuata cira ucio tondu ni ngukuhe information ya cira ucio. No kaundu karia ndirarigwo twita bururi ri kai twariganirwo ni gukorwo na kirumi na kirathimo tondu kwina generation ngwiciria ikwa ndienda kuwetha ni generation iriku no kwina generation itaratambura ati ni kuri kirathimo na kirumi. Ndeto yo wekira nduma-ini na we urenda urehoka kwi muthenya umwe ukatanahirwo ni Ngai uheo ciana uheo kinya tucukuru no wende mwana waku akekwo giko kiu. Ndeci he bata twita bururi twite kamucemanio tuyurie ni values iriku twi associataga nacio twita bururi ati wewe ka kiundu kiu ona ndwaguo uko gugwiciria kio kienyewe naguo uko nginya ugathi kairona ono implementate ukahingia methugunda maku no wagirirwo guthie nginya kwi muhunjia waku umutaririe akuhoere niguo uhere mehia mau waguo confess kaira and ne kaundu ndona in future ni tuko twina tukideal na maundu na wongerereku wa maundu maya ni undu the more karariririo na the more population irongerereka the more kwina desperation ya andu aria twina in society the more tuko twina these kind of social problems. So ni wega nginya na aria magikorwo magithondeka policies cia bururi aria makoragwo kinya na makanitha ni wega tukanyita itemi tugateithiriria andu aya andu aria turaikara nao in the society. Taru ni ndi wakiri njaguo gukorwo ngigia na uigiririki ngathie ngariria andu ngamera wathora ugo ndugecirie kairitu kau ka high school urauga ati ni ugaikia box ni favor ikira watho wa kunyita no ho life imprisonment no ho up to 20 years kuringana na uria ukuru wa kana kau niguo we wanyita itemi na ndanyita itemi tugakora mundu uria urenda ngondu ire irenda akura kuma ruru-ini ri ni acokererio twacokereria roi mukaro tondu gutire kwiragwo mukuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Hindi ria uragerera kaundu niguo menya ruo rwako na pole sana kuri family ya Kasarani na ucio muciari ona ndaguo aiko hena mwana ungi ona ndaguo is a hopeless parent. Thank you muno makiria na turathie na mbere kumurika wongerereku wa ciiko cia uhami wa ciana gicigo-ini kia Mount Kenya niki kiraria kingi niki maundu matarie uguo matarie ciiko iciri irongerereka na njira nene uguo niki kwa ihinda riri nigukoretwo ndakwira ati kaunti ya Kiambu ri ni imwe ya kaunti iria ihutitio na reke tunyitanire na mwandiki witu Matthew Ndung'u mwena ucio nigukoretwo ndakuhe karugano kau ka kegie riboti ya munini wa cifu kuma Gatondu ya muhuro uria wakorirwo akiruta muoyo thutha wa kurukuruhanio na ciiko cia unyitani wa hinya wa ciana cia imwana. Reke tunyitanire na Matthew Ndung'u atwire atiriri maundu maikairi atia mwena ucio ciiko iciri ni irathie thi hanini aikaria mwena ucio ri mawoni mao ni mariku megie maya mothe. Matthew Ndung'u geithika tutaririe uria maundu matarie mwena ucio na muingi wa Kiambu urauga atia?
umuthi tafaria-ini ya rikiratha rucine turamurika ndeto ciegie wongerereku wa ciiko cia unyitani wa kiahinya matura-ini na itekuria maregu njitikiria nyitanire na andu matiganite umwe wao ri muteteri wa ihoto cia umundu na mweshimiwa Nogari katutaririe niki gitumite ciiko ici ciongerereke uguo matura-ini na hihi ni makinya mariku mabati gutacukio utigirira atumia na athuri aria maranyamario uguo matura-ini magitirwo mbere ngeithanie muriega eroreria itu tumano uyu wa Gatundu North na ucio no wagereire kwerwo ikinya ihio tondu ni turona ciana nyinyi ikihamo kimwiri andu acio ni magereire kuoywo no gukamenywo nu tondu ni kukiria ngimaigagirirwo igenyo ni wega gukamenyeka uria weka giko kiu akoerwo ikinya ureciria hihi niki gikoretwo gicungeria ciiko ici kuongerereka makiria matura-ini wa mbere ni kuri ona mathina kuri na mathina na andu angi mekaga ciiko ta icio tondu ni ngithia ringi njera kumona aria ringi mekite giko ta kiu angi ukaigua ati uyo na ndamenyaga undu uri ekite kwina depression na unyui wa indo iria itagirire tondu mundu ti mamu fiu tawe ri ndikuona uria ngenyita mwana wa miaka minini na mwana wa thukuru mwana munini wa miaka 5 amwahame kimwiri tondu atumia ni aingi iyo ni miario ya mweshimiwa itikiria nyitanire na muikari wa guku gicigo kia ubunge gia Tundu ya Rugongo witagwo Wanjiko agitutaririe hihi ciiko ici ni ikoretwo ikihanika guku matura-ini na kuringana nawe hihi ri niki ikoretwo gicungereria ciiko ici kuongerereka na njira iria turaigua thengio muno ciiko ici ni mani ikoretwo ikihanika na gwe ciana na nginya kuri andu agima atumia ona athuri tondu to atumia manyitagwo kia hinya na ugakora tukiaririria uhoro wa ciiko ici tukiuga ati niki gicungagirira ri wa mbere reke twambe tuge wa mbere ona ni waganu no tukorwo ringi tukiblame uhoro wa no tukorwo ringi turablame uhoro wa nginya ndawa cia kurevia of which it is a factor na maundu ma mental health no bado kwi nginya maundu ma waganu na maita maingi ukoraga tukiaririria uhoro wa kunyitana kia hinya ri it is a power imbalance ni riria we wina hinya kungira ringi ugakora kwenda mundu ringi ni muthuri kana mwanake agakorwo ringi tondu ndari na access ya ringi mutumia kana ringi mundu tani ri aga access ya kwa ri akona ringi mundu ringi kinyira na ihenya niki ni mwana koguo gakora ni akate ni anyita mwana kia hinya kana na mundu uri anyita kia hinya but the point is maita maingi kora ringi ni mundu withi wake mundu wina hinya gwika atia mundu tari na hinya take tugithie na mbere ciko ureciria hihi anja kana kihonia kia mathina maya matura-ini niki kihonia wa mbere ni andu metikire ati wa mbere maundu mani marahanika andu ciana ni iranyitwo kia hinya atumia ni maranyitwo kia hinya athuri ni maranyitwo kia hinya wa mbere twambe twitikire uguo tucoka twetikira ri tucokiru twambie kurania atiriri for example thirikari ni mikakati iriku ikirite ati mundu anyitana kia hinya koguo gakora ringi for example akora ringi mundu ni anyitwo kwina evidence jiganu na kiri mundu ucio ni atiga gucokio mucii ni anyitwo atia ni anyitwo na thie kuwatho rumirirwo mundu ucio ni atwarwo igoti-ini ni anyitwo miaka ria kunyitwo tondu ringi urathie ugakora ringi ona mundu wanyitana kia hinya na acokio mucii ri no we guthie anyite mundu ungi kia hinya tondu arume nio makoretwo makiorotwo makiria guku matura-ini uhoro-ini wigie kunyitana kia hinya citikirie njaranirie na mundu wa mwico uria ni mundu rume atutaririe hihi ciiko ici iraumana na ki bwana Kamau na anja kana kihonia kia mathina maya matura-ini niki reke njuge hari na maundu maingi muno maracangira ciiko ici gukorwo igithie na mbere guku bururi-ini na especially kuria matura-ini kuria icagi-ini urakora imwana nyingi cie very idle tondu gutire mawira ni magire mawira ti wira uria munene mwanake ucio angiruta ni wa gutua makorofia ni wa gutua makadamia na hindi iria gutari season ri mundu ucio ndakorwo wira aikaraga ya indo na kwaga wira ku nikuo kuracungiriria nginya thina wa meciria mundu agakorwo atukanirwo muno meciria ena akarigwo muturire uguikara atia muturire wake no wahingicanire no ugakora ni aingiria nginya uhuthiri-ini wa indo ta ndawa cia kurevia unyui mukiruku wa njohi njuru na ugakora agithie gwika giko kiu ringi tigwe egukintenda but atorio muno ni anjire ya mwiri yes ni ngatho macio ni mawoni ma anyitite mingurani na aria magithiete na mbere na gukomithia ciiko ici cie magigi makiuria anyitite miothe hamwe na thirikari andu kiumbe makanitha othe kunyitanira hari kuhukia ciiko ici matura-ini ukinyamukira imwe kwa imwe kuma itura-ini ria Mang'u gicigo-ini kia ubunge gia Tundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u wa Mbugua
Ucio nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio wa Mang'u Gatundu ya rũgongo. Mawoni ma mũingĩ kuma mwena ũcio ũhoro wĩgiĩ ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya, ũhahami wa ciana, ciĩko iria ciongererekete mũno makĩria icigo-inĩ cia Mount Kenya. Nĩ twakĩigua mawoni mao, amwe ao makĩgeria kũheana kĩhonia kana marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkio nĩgetha gũkorwo makĩhukia ciĩko ici. Kwa ihinda rĩrĩ tũraugire atĩ tũrĩkoragwo tũkĩamũkĩra mawoni mothe kuma kona ciothe, arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ nginya mĩena ya diaspora, mĩena ya Gulf, UK nginya US, tukamakuruhania othe. Reke tuthikĩrĩrie mawoni kuma mũndũ ũgwĩtwo Jerry Kinuthia Hinga, nĩ akoragwo na uge mũnene makĩria mwena wa social media, ũhoro wĩgiĩ mwathanĩre, ũtongoria, governance na maũndũ social. Reke tuigue mawoni make mwena wa Michigan, bũrũri wa America, arauga atĩa ũhoro wĩgiĩ ciĩko ici. Nĩ akoragwo ningĩ rũhonge-inĩ rwa ũrigitani. Reke tuigue mawoni make. Nĩ tũragire na kesi ĩno ya kairĩtu gaka kanini gegwĩtwo Tamara kuma mwena wa Nyĩrĩ, karĩa karanyitirwo kĩa hinya na karacoka karoragwo. Na no nyende kwaria na aciari ndĩmere atĩ no gũkorwo wĩna mwana nyũmba ũragerera maũndũ ta maya kana gũgereire maũndũ ta maya, no nĩ akirĩte. Na akirĩte tondũ mũno andũ aya manyitaga ciana nĩ macithretanaga na magaciĩra atĩ wona woiga ngũkũraga na njoke njũrage family yaku. Na kuoguo nĩ ngũhoya aciari na gĩtĩo kĩnene ndĩmũrie atĩ mũkaria na ciana, mũkagĩa na kahinda ga gũikara thĩ mũkaria na ciana, makamwĩra maũndũ mamwe, reke meitũrũrĩre mamwĩre maũndũ marĩa mena mũthĩinĩ wa ngoro. We nowe ũĩ mwana waku na nowe ũĩ ũrĩa ũngĩmũ approach nĩgetha akũhe ũhoro na ahote kũruta marĩa mothe me ngoro yake. Ũndũ wa kerĩ, aciari nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mũno, mũkaririkanaga andũ arĩa mũno manyitaga ciana ici nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na inyuĩ, andũ arĩa moĩ ciana ici wega, andũ arĩa moĩ routine ya ciana ici, andũ arĩa moĩ mwana ũyũ athiaga cukuru ĩrĩkũ na mwana ũyũ ageraga njĩra ĩrĩkũ. Ndũgecirie nĩ mũndũ wa haraihu akoragwo agĩka maũndũ maya, ona ingĩ nĩ andũ a family. Na mũrikani ũhoro ũra affect to ciana cia kairĩtu tu, ona ciana cia kahĩĩ, tondũ nĩ moĩ maũndũ marĩa monekete thĩinĩ wa thĩ yothe in the last few years. Koguo mũkorwo mwĩ diligent ũhoro wa kũmenya gũ-protect ciana cianyu na njĩra yothe, na mũci protect to kuma kũrĩ o ũguo ndoiga, to kuma kũrĩ atĩ andũ arĩa mũtamoĩ, nginya arĩa mũmoĩ wega, arĩa maroka gũcera kũu gwaku, othe nĩ andũ a gũ-protect kuma ciana cianyu, mwagĩrĩirwo nĩ kũma-protect kuma kũrĩo. Ngatho mũno makĩria nĩ mawoni mau kuma kũrĩ Jerry Kinuthia Hinga estate-inĩ ya Michigan, bũrũri wa America. Nĩ ngatho nĩ gũcagĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩũka harĩ we wakiri Karore, mũndũ ũgwĩtwo Jerry Hinga nĩ akorwo agĩtĩtĩrithia atĩ andũ arĩa me hakuhĩ, andũ a family, na ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ tũriganagĩrwo mũno makĩria. Hena mama wa ciana nĩ wothiaga akamagũrĩra thwiti, hena mũndũ fulani, na nginya atumia onao nĩ perpetrators a maũndũ maya thikũ ici. Nĩ ngĩenda ũtĩtĩrithie hau mũno makĩria ũhoro wa aciari gũkorwo me very keen arĩa me hakuhĩ na ciana ciao. Tũkĩambĩrĩria ona gĩthomo gĩa thikũ ici kĩa CBC, nĩ gwakinyĩte handũ aciari manegenaga mũno makauga atĩrĩrĩ, homework ĩno rĩ, karĩ itũ kana nĩ ya ciana, tondũ rĩu nĩ ũrakora CBC ona gĩthomo kĩrĩa thirikari ĩheanĩte nĩ kĩrabatara mũciari akorwo very involved mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciake. Angĩkorwo nĩ gũthondeka, gũthiĩ gũconga mũiko, mũconge nake. Angĩkorwo nĩ gũthiĩ mũkaruge, mũhũre mbica, anga mwĩke atĩa, mũhũre nguo, wonanie nĩ amenya kũhũra shati yake ya cukuru. Koguo nĩ ũrakora kwĩna maũndũ mahanĩkĩte kĩrĩu gĩtũmĩte nginya policy makers mone atĩrĩrĩ,
nĩ kũrĩ na disconnect ya aciari na ciana. Na tondu this is even a colonial, from our colonial background, kuma rĩrĩa mũthũngũ arĩ gũkũ, nĩ kwahanĩkire atĩ ciana nĩgetha wone nĩ mũthiĩte wega wĩ academy, wĩ boarding school, kũguo ciana citiareragwo nĩ aciari. Rĩu ta ithuĩ twarereirwo na kũu nĩ boarding school, you know, tondu kũu nĩkuo gũtuĩka disciplined, kũu nĩkuo, no rĩu ũkona nĩ kũcokete na ũingĩ wa kwĩra andũ arĩria ciana ciaku, endana na ciana ciaku, tuĩka mũrata wa ciana ciaku, atĩ kĩũndũ ta kĩu kĩngĩhanĩka nĩ egũkwĩra, tondu ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ, tondu ũkoraga agĩkaria akoragwo akirĩrĩirie, agakirĩrĩria, akarwara, akageria, no angĩkorwo ena mũrata thĩinĩ wa mũciari wake, kana mũndũ hakuhĩ nake, kana mwarimũ, no arie, no eyuge. No na tarĩ mwana ũcio wauga wa kũu Kasarani, ona ndahotire, tondu nyina nowe wekire gĩko gĩkĩ, na ũcio ũngĩ nĩ step father rĩ, angĩorĩire kũ, erire mũratawe. Koguo ona nĩ wega kwĩraga ciana atĩ kaũndũ kangĩhanĩka no ũngĩremwo kũnjarĩria, no warĩrie ng'ania, etha mũrata waku kana sister yaku kamwĩra, no amwarĩrie kana no arĩrie mwarimũ, nĩgetha ũndũ ta ũyũ ũngĩkahanĩka mwana waku akaigua safe handũ ha kũdeal na gĩtrauma kĩu. Na nĩ wega atĩ aciari moe ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ni mũciari wa ciana ici, ndingĩthiĩ ona wĩna mbia cigana atĩa, ti ũndũ ũngĩheana uge rĩu mwana wakwa kũrerwo nĩ maidi, mwana wakwa kũrerwo nĩ TV, mwana wakwa kũrerwo boarding school, tondu nĩ gũtuĩka discipline. Discipline ĩyo tondu ona macukuru-inĩ mau no marakora maracemania na ngero ici, gwakora kwanja mwana wa kahĩ sodomy, tondu makĩmenya teenagehood, maremenya marigicĩirio nĩ imwana tao. Koguo ona makĩanjia explore their sexuality, ũkoraga hau niho thĩna kwanja watwanjĩrĩirie kuma tene. So ona rĩmwe tũkĩona statistics, kana ona wathiĩ rĩrĩa tũrathiĩ prisons, ũrakora macira ti marĩa marĩ ma anga wici, wizi wa mabavu, urakora macira maingĩ nĩ defilement na sexual offenses, ũgakora nĩ sodomy. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, gwatuĩkire atĩa atĩ ũndũ ũyũ is so prevalent in our society atĩ nĩguo andũ 70% arĩa me thĩinĩ nĩ ũndũ wa wĩkinaĩ ũcio. Haya, hena ũhoro ũngĩ wa Kiri Kĩroko, ũhoro wĩgiĩ tuge ũrĩa watabania gĩko gĩkĩ rĩ, erĩ nĩ minors, matirĩ marakinyia mĩaka 18, tuge mwanake ena mĩaka tuge 17, 16, mũirĩtu ena mĩaka 15, gũthiaga atĩa cira-inĩ ta ũcio na gũbatiĩ gũthiĩ atĩa? Thengio nĩ kĩũria kĩu. Kũrĩ mwaka-inĩ ngwĩciria wa 2014 kwarĩ na dispute ĩyo yathire gĩkora igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo jaji ũrĩa wakĩrĩ kuo etagwo Said Juma Chitembwe, auga mbere-inĩ wathiĩ ũgakora mwanake wa mĩaka 17, mũirĩtu rĩngĩ wa mĩaka 16 kana ona 17, rĩngĩ nĩ classmates, makorwo mena kaũndũ karĩa karetwo dating, na wakoraga mwanake nĩwe watwarwo igoti-inĩ, no othe rĩrĩ matikinyanĩirie mĩaka ya gũkorwo makĩgĩa ndũgũ ĩyo ya wendo na kuonana kĩmwĩrĩ. Rĩu igoti rĩathire rĩkiuga angĩkorwo no nginya ũmathitange, wagĩrĩirwo kũmathitanga marĩ erĩ, ndagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtreat similar circumstances different, maũndũ mahanaine ũkamageria ithimi tofauti. No hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ ciatuĩka nacio nĩ ciagana kana nĩ ciora mwerekera, nĩ ciaga mwerekera rĩ, he tũndũ tũrĩa tũkoragwo thirikari ĩgĩthingatĩrĩria. Nĩ tũthiaga thikũ ici nĩ tũthiaga tũkamera nĩ megwĩkwo kĩndũ counseling, to mũndũ ndũrenda kũmũ-punish, ũrenda kũmũrekebisha, ũrenda kũmũĩkĩra mĩtugo mĩega nĩguo ũcoke ũmũrekererie gwĩ society.
hindi ria ni kuri kinya institutions itagwo Boston institutions kuria mathia makerwo riu guku ni kuo rikaga ati magahota gukerio kindu gitagwo the disciplinary process makarehabilitatwo but in essence ni mwana who is in conflict with the law ni mundu wina wagararite watho no watho ucio agirwo ko ukihuthirwo kumucokereria mitugo yake niguo ndagacokere kaundu kau now no uthio kore scenario ge different ukore mwana ina miaka minini muno mwana wa miaka kindu 8 ni anyitwo kia hinya ni mwana wa miaka 10 na kindu twe miaka 17 othe ni ciana to kiwatho mundu takinyitie miaka 18 no mwana no uyu wa miaka 17 ni agukwa agikua a bigger responsibility although ni agukorwo agitreatwo still as a minor in conflict with the law, as a child in conflict with the law na ni kwa kigererio through the procedures cia kiwatho no de kuheo benefit ya uyu ungi uri hindi ria kurari na ciana igiri ciarika almost the same yeah. Okay. Niturona atiriri wakiri Karo mwana wa kahe ona tukiaragia maya mothe ri hena kaundu mwana wa kahe aronekana hinyiriirie muno makiria guka ni uhoro wa gukorwo sodomized uhoro wa kuhura report ni uhoro ukoragwo uritu muno makiria na tukona riria makuhaniriirie ri mwana wa kahe ni arakua makuhaniriirie kimiaka ri mwana wa kahe ni arakua ke murigo munene mwana wa kahe kuma kiambiririe twanjiriirie girl power empowerment ni kwahanikire mwana wa kahe ni atigirwo thutha ugikora ona mwana wa kairitu tondu urakora muciari aretigira thiku ici makiria mwana wa kairitu ndakagie ihu kuri anyitwo kana eke maundu macio ko ni urakora mwana is noyo ena thina uyu ungi naguo ari ona thina agakorwo ni arasodomizwo na rimwe anyitana na muiritu gakorwo nowe uratuika niwe the child in conflict with the law turamwita child in conflict with the law tondu watho ndwitikiritie mwana under 18 ndetagwo accused person kana criminal kana mwana wa agikorwo ndakinyitie criminal ndetagwo miaka 18 etagwo child in conflict with the law na nikio a child in conflict with the law ogwo tikimaramari asha ucio ni mwana uhitanitie na watho mata na riu nikio endaga gacokio hakuhi no riu kungiuma ati na nigwitagio probation officers report ucio ni wothia matura agathie na akariria ciari akariria headman akariria andu anduka amenye mwana uyo hana atia tondu no iko ni mutugo ti ati no rimwe nigetha akaheana report iganiriire maybe ara need o kurungwo aheo kanya aikare iyo Boston institution niyo juvenile niyo kuria ciana she in conflict with the law citwaragwo cika maybe na no ithomaga o ikirutaga mawira kuu cikionagio the right way kuguo no aheane that ona rume orari kuguo ni empower nake kuhanaga mwana wa kaheo na kanini ukarigwa atiriri reke tumamenyerie ona kuonania imo kunyihia ati no ahana we unalia uko na kama msichana nigetha gukahana no ahote ku express na mwana uyu ahota ku express ona agikura ara express wega na tari na those thoughts ati kaundu angika ndumaini tondu ni amenyerete ku express na ku yari wakiri kiroko ri igitafanirio thini
nĩ gũbatie gũkorwo na watho ũrarigĩrĩria no rĩ watho ũrĩ na uji ũcio nĩ ũrathiĩ twana igua kĩndũ kĩrĩa twakoragwo na hĩndĩ ũrĩa itemi ũcio nĩkĩo ũthiĩ wakora ingĩmenya nĩ ndĩ report njuge wamenya ndĩanga ndĩna hinya mũingĩ kinyanĩria wa ihoto ugakora kinya kau ndeto ĩyo ngĩratuĩkire wa gũkari kwa rũciũ na nĩguo kĩndũ gĩtagwo ni challenge nginya todo mundu ũrĩa ũngĩmũte ũrĩa tũgũtakũ in Kenya social verification yes kĩndũ it's like it's nothing. Johari kire naonaga gitu ruhogi ndauga no gũkorwo na timelines tondu iyo niyo kindu kimwe gitumaga ona muingi wiciria atiriri hakuna justice gutindu tungiteithika tondu
ona muno offenses, especially perform ikaonekana tondu tugaga justice kaniki ira na ithere ondu ungi gutire na support mwangimenya with children's services kana social as long as we na court kwina ungi wina inene na mabilioni hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũcinga hena ũngĩ nginya no tũritũrwo your existence ti guaranteed no ũkinye kana kau wendete kana kana kau ũrongagĩrĩria nĩ batini sana na korwo hamwe na ithuĩ kiroko ngatho muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ rucini rwa ũmũthĩ na nĩ tũrĩtwaranaga hamwe o mũthenya wa gatano o kiumia tukarunga kana tukamũrĩka ndereti irahutia we mwĩrori wa Kameme TV wa gatano kiumia Egi wa rũrĩrĩ. Twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo inya nginya thaa mũgwanja kĩgwa kũhũihwo mũrĩo.
guoko rire ya me kagi otogoyo nyitanagira na gitao wa Wanjiku wa muthenya wa Juma megi otogoyo ndinogo ici iraria igatiga fatara kuramatwo na kugaciri on Maisha Magic Plus. Kigomano giki gika 14 mweri wa June kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors agi na kwiyonera mieke iri kuo ya wonjo mieke aggregate investment conference 5 unlocking Mumia as an industrial hub.